Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa arutani thĩ yothe rĩgĩtabanĩrio kĩbaro-inĩ gĩa Kasarani, Nairobi. Ciama cia arutani, anyiti itemi ona thirikari metĩkanĩirie nĩ wĩra mũritũ ũrutagwo nĩ mũrutani. Arutani makĩenda thirikari kũmarora mĩrutĩre yao ya wĩra ĩrĩa nĩ bamwe na kuongererwo mĩcara na kũgacĩrithirio kwa mũbango wa marĩhi ma ũrigiti. Teachers are the ones who prepare all professions. They nurture critical thinking and creative thinking. They develop citizenship through civic preparation. They sharpen talents of our youth, preparing them for the future. To achieve maximum benefits for teachers and the teaching fraternity, the government has to continue putting interventions to enhance collaboration, improve quality teaching and learning, and make teaching attractive as a profession to compete in the market. Thirikari ikiuga ĩrĩ na mũbango wa gũkorwo yandĩkĩte arutani 116,000 gũkinyĩra mwaka-inĩ wa 2027. Ĩranĩire kũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra arutani amu nĩ itemi inene manyitaga ũkũria-inĩ wa bũrũri. The issues you raise are legitimate issues and we are listening, we are taking notes, we are navigating so that we get the best possible solution to all the challenges that we have. Ona gũtuĩka kwĩrĩrwo ti kũnengerwo, arutani aya maikĩtie ikaya kũrĩ thirikari makĩenda kĩgĩna kĩongererwo kũrĩ kambuni iria imabeaga ũtungata wa ũrigiti ithenya-inĩ rĩa matukanĩro mũbango-inĩ wa SHA ĩrĩa riboti ciayo itarararie mũingĩ toro nĩ mathĩna marĩa mamĩthiũrũrũkĩirie. Arimũ 500,000 rĩ mangĩkĩrwo mũbango-inĩ wa SHA ũrĩa ũtararuta wĩra already gũgũkorwo kũhana atĩa, na angĩkorwo ndũngĩhota kũmanage kĩndũ kĩnini ndigwĩciria ona ũngĩneo kĩndũ kĩnene ũkũhota kũmanage. Ũguo nĩ tũrehoya tũikare o mũbango-inĩ wa Minet, na tũikara Minet ona korwo ti njega rĩ nĩ better than nĩ njegega gũkĩra gũkorwo tũtwarĩtwo SHA. Kama ni medical coverage president anasema anaweza peana, kama ni ION Minet wapewe pesa enough, pesa ambayo inatosha ndio tuweze kupata zile services zingine zenye hospitali wanakataa. Maya mokete ciumia nini thutha wa arutani 10,000 gũcemania na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi kũrĩa merĩirwo atĩ maũndũ mao mararorota iria rĩrĩ riko, na rĩu kĩrĩa arutani aya metereire nĩ gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro ici, makiuga gweterera ti kũinaina. Mũthĩ wa arutani ũgĩkũngũĩrwo thĩ yothe, thirikari nĩ ĩranĩire kwethera kĩbonia mathĩna marĩa makoretwo marigicĩirie rũhonge rwa ũrutani na makĩria arutani a junior secondary. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kasarani, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Mũrĩithi.